Nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire icigo ici na iria itarĩ ciamũkĩra ona itata rĩa mbura kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku. Gũkũ aciari amwe na ciana ciao makĩoha thabarĩ ya gũthiĩ gwetha maĩ na irio cia mahiũ mao. Ciana nini na atumia arĩa aritũ na andũ akũrũ nĩo mahotetwo makĩria nĩ ng'aragu ĩno, kuona nĩo matigĩtwo mĩciĩ-inĩ gũkũ athuri ao makiumagara gwetha irio. Ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ ona thengia ya thirikari kũheana mathomo matarĩ marĩhi, imwe cia ciana ici itingĩhota gũkorwo igĩthiĩ thukuru kũrũmĩrĩra ng'aragu na kwaga uniform na mabuku, ũndũ ũrĩa aciari maugĩte ũcũngĩrĩirio nĩ riũa inene rĩrĩa rĩthiĩte na mbere na kũraga mahiũ mao marĩa nĩmo mwĩhoko wao. Ng'ombe na kufa yote, hata mbuzi hakuna, kitu hata hakuna. Nakaa nyumbani kwa boma na shamba peke yake na mtoto na nyumba. Tunamwambia nyinyi, tunataka kitu tunataka kusaidia sisi, msaidie. Lakini kiangazi ndio shida. Akalala hivi na ukule kitu na ukunywe maji lakini haina punda. Tunakuja hapa na mtoni na mgongo, hiyo katongi ndio unapeleka nyumbani, naenda kukunya, kuosha nguo. Haina kitu kusaidia. Imwe cia thukuru iria ihotereirio ni hamwe na thukuru wa muthingi wa Riparua, uria una thengia arutani gukorwo macokereirie gutiri na wira wa kuruta, kuona no arutwo 10 harĩ arutwo 236 tu macokereirie thukuru rutha ruru. Kuringana na murutani munene thukuru-inĩ uyu Emmanuel Kasaine, oigĩte maya kũhinga thukuru angĩkorwo thirikari ya kaunti ya Kajiado ũnyitanĩri na thirikari nene itikũhĩtana na thĩna ũyũ ũrĩa ũrongoreirie kũhotomia gĩthomo mathukuru-inĩ maya. As per now, we don't know what will happen because even we are not seeing most of them coming. So we are really urging the government at least to try to look for a way to help our people around here so that the learners can at least come to school. Nona kuhana ũguo aikaria nĩ makaire thirikari nene na thirikari ya kaunti o ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega mamatũngie tha makĩria nĩguo ciana ciao icoke thukuru gũthiĩ na mbere na mathomo mao.